tondu kirinyo mura celebrate rari thiini wa the ya kirohori na thiini wa the ya kimwiriri ni itiganite. If we are celebrating the birth of Jesus Christ, nginya andu matibati kuma kanitha. Mabati guthie ku na nigucokeria kanitha cia dini ngatho muno tondu ni manyitire that factor. Makiorona mategotindia andu kanithari bathiaga makamaruta thaa mugwanja. Ithuĩ tuthia nginya icitagwo night vigils. Night vigils. That is one. The second reason ni weno. Kristo ri ikua riake ri riahanikire atia. Ikua riake ri ni thakame aitire. Thakame no ri aiteire ku mutharabaini na ukaweta kiugo guita wega kuhinyiriria ha ru akuri kuihuro ni wa riri gatiriri agureka atiriri kira tumaiko aiteire ku na ni wendete gaito Muthuri ni wendete gaito muno rogiethaira guita. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno twina CEO wa Mavahui Safaris kuhana atia utire na uru no murathi oro wega no turathio wega riu rikire gatuma ngwita ha tukorete tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindine gaka ga Christmas hi muramabangira ta Mavahui Safaris tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja yani nja ya bururi kundu ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, Korea, Cape Town, na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta, you know, Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know, all those places. Ugira customers ya Mavahui atia kiria ngienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata, you know, mwaje kubuku tene mutigatengere riria gutukire so thank you turakwira tukwira ukite confirm ati thina be na kubuku tondu wathi na be ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro gika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndakugeithia murori wako achaka kunyita ogeni thini wa tabarite ya muthenya muthi nimeko wako ni tinamba ko kigacira thini wa maundu mana mothe ukoretwo gika na kundu kure guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni jitongo wa Karanja MC Mubui wa Mbari ya Marigo uranyamukire mekwe kumagia muka wa Golden Palm guraga ni muka wa mwega muno giko huruke na family yaku na arata aku ni kundu kwega muno na niruka wone maundu mana mothe tukwiraga na tucokagia ngatho cia manyama tondu wa wendo waku tukuragira tabara cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe tukuragira maundu mari tondu mako makira thini wa uturo kwina ndogi moka kuitura guku kwina ndogi moka ukena guku kino kigitumaga tututhe muri family, the only family with the positive vibes tuhe mundu mweke wa kwiyari na kuitura na mundu akayana nogono rwake kuringana we angiona kwagiriire no tukuthina be tukuringana kwina andu amwanya muno andu metagwo phone please Kenya na makwani hindi ya kule gucenjia thimu turago ukiinuka mucii wainuka mucii ukuinuka na thimu njeru nigetha hoto korwo to pictures to visa twega muno twa hindi ya holiday itikira gutengena na ihenya kule kwa phone please nigetha wigire thimu yaku nigetha ukiinuka mucii ukorwo na gathimu kega nitugwendagia speaker cia bluetooth nitwendagia tablet cia ciana nitwendagia indo ciothe cia mihiriga yothe ungienda cia accessories ciothe cia thimu wathi gwa phone please maundu maku mothe matukite sorted no tengere kuria gwa phone please ugithi Christmas maundu maku mothe matuke makoro memega. Karibu sana. Thank you very much. Asante sana no ikarira gatika u gugikati ongi iyo kanaga furana tagakwa no ndahageria gugikuonia ndikiringia Nuru ndurakihe kohoro yo jekete wega ndi mukeru ithu tutakitwo tukue Ndio turari nayo tare mweke wega ngora yakwa ndiragatha mwathani Ngai ndaragukenirie Ngai ni agenetie muno ni keriu to ni ndi muruthario tugaga atiriri Maria muthuri hiririrwo ni ukua mwana ri aigire atiriri ici nicio ciugire aigire ngora yakwa ni iragatha mwathani amen ngoro yakwa ni keneire Ngai wakwa tondu ni arorete winyihia wa ngoro yakwa riu kumagia riu njiarwa ciothe ri njitambukeni wega ni atiri ciugo cia kirikaniro rathoma riu ndani ndaiga ngoro yakwa niragatha mwathani muoyo wakwa ni ukeneire Ngai wakwa tondu ni arorete winyihia wa ngoro yakwa
kurora ni hodi na thira nao ndirete winyihia so I'm so happy. Congratulations. Thank you very much. On behalf of the Morio fraternity, congratulations. Thank you very much. You did us proud. Na uratwikira level iguru muno. Na ithu turahoya Ngai ni agatwitikirio nawe. Tuga ukona tugikena. Turane ithu turonire ugikena. Koguo nawe ni urahoire Ngai akareka ona ni ngakorwo njikarite thi ngwirorere uguo uranjindoreire. Exactly. Ndere mwathani ndukanareke muthuri uyu agacunga. Athie okirine. Atonete uri rudie ndona. Ngai ni mwega. Ciugo icio ri. Tondu ni twaragia nae muno maundu ma Biblia ri. Very true. Sithi no ibuku ria Isaiah 61. Exactly. Ere yugite Jerusalem ni bangite hingo. Mutikanareke Jehova ahuruke kana mumuhe utu kana acoke kana mumuhe uhuruko. Munake ahuruke. Ata muhingeirie mitwa na ciiraniro iria mwirire. Undu uria uratumire ngene muno ri. Ni tugeithirie. Ni gukugeithanagio. Tugeithie man of God airire ona. Asante sana. Ngai witu rogoco muno. Njitagwo Apostle Ibua Kayole kana Akorino Kenya 1. The Chief General Commander of the Army of the Lord, na nigucokeria mathani ngatho ni tondu waku we mwiroreri witu na murata witu na family yitu aya ni magite gutwika arata magatwika ru ni our family ni tugucokeria ngatho muno we ni tondu wa kuni accommodate guku na gutuma njuke amagia kurire ndikanoke no huthu waku iguo ndi muhuthu ni mwanya mukirire oguo. So God bless you so much. Na ngatho ciakwa cia mwanya ni tondu wa guka kunyitirira murata witu our senior ni tondu o handu hothe ni hakorwo na mutongoria wa ni hari kigonyi kiaho kimenyi to kimenyi ni getha tutiga gibutwo wira hari mutongoria vision bearer riu heci gutugigweta ni wamenya muno. So thank you so much ni tondu wa guka muthenya wa ira muranyitirira murata witu munene witu Ngugi wa Karanja and we are so proud. Niguo ugiko he mundu mukenu ni ndrakena na nigwenda gucokia ngatho cia manya muno tondu wa gwitikira guka tamba ucokie ngatho reke njokie ngatho tondu ni ukuona mbeca ni tugumite kigie kahoma. I want to thank you so much ni tondu wa guka kunyitirira Ngugi wa Karanja ihura kurari kuihure. It was in the brim and we thank God for that. Thank you ni tondu wa kumukira. Thank you ni tondu andu aria marari online. In fact we had so many people in fact online. YouTube ndio natu almost 4,000. Yes. Tulikuwa sawa. The Morio family walikuwa huko. Andoya titheru ni matwendete. Andoya matiri ithako. Ngai arogocwo. Na ni ndiracokeria mathani ngatho muno ni tondu ni ndakwirite gutikura. By the way, Kenya bemire. Bomire muthuri. Abotinda tindike. Ni homa. Yukaga na ki? Nie ni ngwenda Ngai umenyage nigenaga muno ni itondu ni unjikaga wega na ukanyenda hingo ciothe ni giaku riu ri wa mbere thank you very much ni kwenda kuya mwekio gucokeria ngatho andu aria matwirораgira all the fans of the Morio family arata aitu andu othe matwendete mundu angiota kumenya uria andu mamwendete ungigea na igongona ta riu. Very true. Tondu maita maingi muno tuikaraga haha online na tukotoko tukiariria andu ingi muno tura address andu ingi no maita maingi tutimonaga. Exactly. No riri rita riri Ngai ni ararekire tumenye ni atwendete. Rita riri Ngai ni ararekire tumenye ati we ni aturathimite na njira nene muno. So na nigwenda kuya mwekio gucokeria Ngai witu ngatho. Exactly. Because God has been so faithful. Yes. Tondu ona uguo muraigua apostle akiuga ni arathiria akiuga gutikoire na gutinaura mundu hage hatiki othu tuonaga mauru but hau no aigire Ngai arogocwo ritwa ria mwathani rogocwo. Then nigwenda gucokeria Ngai ngatho muno tondu you can imagine we rona atatwara andu igana 10 ori I think irabatie gukua andu 5,000. Andu othe ndona ni mathabu makwa ndona we were like 5,000. Ni ndirakiona uguo andu acio marari andu 5,000 na Ngai ni akuteithia mwana uyu akarehe andu 5,000 nginya retagwo muheshimiwa Ndeigua aba baraja mheshimiwa ati muheshi Ngai gutire
Ngona. Ongo no kora thigeragia kagoti ogeta mweciwa. Itora ndirathi tegethaga thutira hau. Ndakwira nayo raruretie. Amaya ndigwikira taidi kara ndikoneke tari undu itamenyerete. No ndiracokire ndiramenya ucio ti utaro waku. Hena hinya wa kagoni urahuthikire hau. Hena hinya. So ado like 5,000 people mokite thiini wa the Murio family. Acio ne ararutwo turatarare matarari online. Those are andu aria marari kuo sitting. Aria marari sitting. Facebook twari na andu 2,000. Na kuo kuria YouTube twari na andu 4,000. So andu aria turadirana nao ni andu 20,000. 20,000 people. Maga sacrifice maundu mao, magatiganiria maundu mao. I really take this opportunity kumucokeria ngatho cia mwanya. Ni tondu wa wendo wanyu cio muratuonirie. Na andu aria maratu supportire. Ngai witu ndakanareke mari. Wa mbere andu ni maratu support na njira nene muno. Tondu ona ni kira kiragenagia muno ni atiri. Riu ni nie njikarite uguo andu mokite ni tondu wa ithui. Just imagine. That is God. Just imagine. Nginya muheshimiwa aroka ndinyoro kana waheshimiwa irari ira ngai nera gutreat ta last born naranyadire muno ira ngai nera gutindereire muno we no urari agaira ira ngai nera tukenirie ngai nera tukenirie muno Amen. na tukwenda gucokeria ngatho muno tukwamba kwambirira na ngai we mwene Very true. andu aria tungicokeria ngatho maria keri tutana makuikinyira ni andu aria matwirораgira. Wow. Yes. For all the fans of the Murio family, from God you are second. Exactly. Na tukwenda kumucokeria ngatho tiga ni nyugu twirorera tiga ni nyue kurugama na ithui tiga ni ithui twatitwekira content muraturumirira na ithui especially the Murio family tuthia we wa subscribe ugetha andu tatano maga subscribe. Very true. So we take this opportunity kumucokeria ngatho ni kuri na online andu online aria maikaraga haha uguo magiturumirira akina Vero akina Gladys akina Nas I really they go mucokeria ngatho cia mwanya akina Steve how what andu aria othe mutwirораgira mwe online no ne mone kumugweta maritwa manyu no ne ngwenda kumucokeria ngatho in a very special place we ama mabaniri na ithu twire atore subscribers yomwe nginya ritu kinyite uguo deep from my heart ne ngwenda kumucokeria ngatho cia mwanya na ngai ero murathimira mawira maria murutaga ngai ero muhe favor na mwike wega. Number 3 ne ngwenda mundu afati gucokeria ngatho Nigubatie to nigwenda gucokeria ngatho andu aria metikagira kurehe ng'ano guku. We have people, resourceful people aria metikagira gukatariu nawe no woko twaranirie so that we can nigwenda kumucokeria ngatho cia manya muno tondu tiga ni nyu mutumaga YouTube ikorwo ina kindu irahe andu aya so nigwenda kumucokeria ngatho nigwenda gucokeria aciari akwa nigwenda gucokeria ngatho my wife in a very special way na ndiratangathire hau uguo ndiroiga nake ngai amurathime nigwenda everybody who participated nigwenda kumucokeria ngatho nigwenda gucokeria ngatho mheshimiwa Ndindi Nyoro ni tondu wa gwitikira guka nigwenda gucokeria ngatho mheshimiwa Senator John Yutu nigwenda gucokeria ngatho mheshimiwa Betty Maina women rep ito wa gutumurana in a very special way nigwenda kumucokeria ngatho nigwenda gucokeria ngatho all the MCA who are very present na ngamucokeria andu othe itekumagweta kina tata wa Murio Jimmy Kagoni and all those people Simon Wateri in Africa all the business partners all the people maretikiria content creators, fellow content creators, content creators, I take this opportunity kumucokeria ngatho. Yani we were all there. Yani we were flooded. I need atagathi. Turaihurite ku andu othe twanakira manyumba. Wote ninawashukuru tu sana. Na ma MC maitu mararuta wira mwega muno. Akina Goni and Jonato, God bless you so much. They were professional to the task. Ni mararuta wira mwega muno. So na muratumire Murio family yoneke is a very serious family. It's a very serious fraternity. It is the talk of the town by the way. Exactly, very true. So nitukumwenda kumucokeria ngatho. Niguo. Mwathani akumenyereire. Jehova niekite uguo akanjika wega na akanjikaria. Na niragikire ga niuka na nguo ya hoiti. Ni wakihoete. Special request. Yare special request. Mundu ucio ke mutheru. Mundu ucio ni athere. Mundu ucio ni athere. Riu ni wanjirite ni ukenda kunyona ndina thimarati. Wina thimarati. Ndina nguo wa white. Nigetha urugamirire othingu. Na ndie ndiramenya. Muthenya ti ungi. Ni waira. Nigwenda thank you for coming. Asante sana. Na tukwenda gucokia ngatho. Niguo. Na hena ndu githoigite.
all the people who participated. Very true, very na riu Ngai ni gututeithiereria ni tukuma rungu rwa mite riu ni tukugia na studio itu handu turi ikaraga thi in all the season tugathie handu tugaikara thi tugahota kumemerekia riu ni turateng'era tondu no gutuke twi haha no riu twi studio ni gutiri kuraginya mathaa ngine gukorwo na andu a hospitality ni undu wa andu ageni yani gukiria Ngai nero agia nerohetie turakio horo nerohetie riu nerohetie na ndugitorokiririte ndugitoro wakwaroherio kana baraka ngebesi yako ni wiraga atiriri ni toe Ngai aturathime yakwa ni turathimetwo ndio ma riu cio no tuthome na Ngai no guthina mbena gutuingura mirango ni ahingurite kayo gitora kana kamugeithio kamura ati no uratindika yakwa ni arurumire ucio nake ni mwega na wona agikwera muraga no kugeria ki ni tuheananagia uturaga ogeragia ni kwagirire otherwise uri na thayo mwathani agwikia wega na kurathime muno ndi na thayo na nigwendete uke tucokerie andu aya ngatho in a very special way ni tondu wa gwitikira kwimiria muthenya wa ira we don't take it for granted na muratuheire resources andu aria mututhikagiriria andu aria muratuiroreire andu aria muratumire all congratulatory messages I take this opportunity kumucokeria ngatho na ndimwire tutikamuconora ndimera tutikamaconora na mugikona ndina mystic na ndimuhoyaga I'm a human being ni ndi weaknesses ciakwa ta mundu mukangiragiriria na ni ndimukiragiria tugakiraniria nigetha rugendo rutuike rwa kuhutha gutire ndungi tungihota gwika Christmas is here coming riu tugugika atia no menye Christmas niguo andu mathia ni mweri wa kuhuthira mbeca wa mbere ni mweri wa ikeno ni mweri wa kuhuthira mbeca nginya andu aria ahonoku piu ni maigaga maundu thi kidogo kamuriga kaniga kona ri ni kwena andu ingi materethaga ukaigua ni wathi uguo ni wateretha no ni tukuhoya Ngai witu atuhe festivals ciina kirathi na Ngai witu arathime andu aya tondu ningiri mweri uyu no gukoragwo kuhingukite ikuo nyingi ndikana uri wamenya uguo ndamenya uguo mweri uyu ri ni gukoragwo kuhinguritwo mirango mingi muno ya ikuo because riera-ini ri gukoragwo na roho wa kwirekereria roho wa amundu undu atari eka mweri uyu ni ekaga na most of the time ukoraga ithuothe January ni kwambia twambia uturo ithu tuhanagaratia aria mambiririe na roho makarikia na mwiri ndakwira no na most of the time ona January makanitha ni magakorwo maihurite muno andu makihera na magitubu na magietia ohuya meya na waganu na maetia gambia ane ukwamba gwikara na giko kiu hariri muthuri we no warereire uje tekia kigongora-ini koguo korwo andu mageria ku understand nie no ndihoe andu mundu atanathie gukena ri ni ambe athie nyumba-ini ya Ngai na mbere ya Ngai ambe erutire igongona ria kwigitira ndwika ndaguo niki mweri uyu ri what is Christmas they twiraga atiriri Christmas ni gukungwira guciarwo kwa mwathani Jesu Kristo githe tugukugaga Jesu Kristo ri atuhonokiirie ku mutharabai-ini koguo kungigikorwo twathi gu celebrate guciarwo kwa Jesu Kristo kubatie andu matinde kanitha mutharabai-ini ti njohi-ini pana club apana bed but ikoragwo vice versa hau niho gitumaga wone December ikuo ni ikoragwo iri nyingi tondu kirinyo mura celebrate ri thiini wa thi ya kirohori na thiini wa thi ya kimwiri ri ni itiganite if we are celebrating the birth of Jesus Christ nginya andu matibati kuma kanitha mabati guthie ku na nigucokeria kanitha cia dini ngatho muno tondu ni manyitire that factor makiona mategutindia andu kanitha ri mathiaga makamaruta thaa 7 ithu ni tuthia nginya isitagwo night vigils that is one the second reason ni weno Kristo ri ikua riake ri riahanikire atia ikua riake ri ni thakame aitire thakame no ri aiteire ku mutharabai-ini na ukaweta kiugo guita wega kuhinyiriria ha ru akuri kuihuro ni
Rĩu igatirĩrĩ. Mũndũ ũyũ. Amũreka atĩ nĩkĩrĩa tũmaigore aitĩire kũ. Na nĩ wendete gaito. Mũthuri ũyũ nĩ wendete gaito mũno. Rĩu gĩthiira gũita. Ngĩkwĩre. Aitire thakame yake. Na nĩ kwarĩ na thabarĩ na Kristo athire magũrũ. Koguo thakame yake nyingĩ yaitĩkĩire barabara-inĩ. That's why ikuũ nyingĩ cihanĩkagĩra barabara-inĩ. Nĩ wagĩrĩire ku understand mũndũ ũyũ kana ũcũngwo. Kidogo. Nĩndageria kũnyita. Kristo arĩ thabarĩ. Kristo arĩ thabarĩ-inĩ ya mũtharabari. Okay. 90% yarĩ njĩra-inĩ. Ithuĩ tũmĩtaga njĩra ya mũtharaba. Good. Njĩra ya mũtharaba. So Kristo thakame yake nyingĩ na gũtambunyĩka gwake kũingĩ kwarĩ barabara-inĩ. Ndũkaneyũrie kĩũria kĩrĩa gĩtũmaga ndithemba ngari nyingĩ ciĩke accident. Gũtandiũrwo. Na thakame ĩitĩke barabara-inĩ. That is the reason. Koguo rĩ, Ngai witũ arotũiguĩra tha. Na atũgitĩre. Na atũgitĩre. Atũgitĩre tu tondũ nĩma ndũngĩgiria mwĩrĩ gũkena. Ta rĩu ndĩramenya ũraigua wĩna kĩoyoyo. Tũrĩrĩkania rĩ. Ũraigua wĩna kĩoyoyo. Tũrĩrĩkania rĩ. No wĩra wĩ atĩ nĩ ũgũkirĩrĩria tũrĩkie. No tũkĩrĩkia rĩ, Ngai witũ atũgitĩre. That is all we can do. Tondũ no nginya tũkene. Because gũtirĩ na ihinda rĩngĩ rĩa gũkena tiga rĩrĩ. Gũtirĩ na ihinda rĩngĩ. Nĩguo. No hena mũnini atĩ nĩ gũkena mahĩndĩ matanakũra. Mahĩndĩ mataranoga. Nĩndĩrongerera. Nĩ wa makũria. Nĩguo. Nĩ Ngai wĩkĩte ũguo. Ndakwĩra nĩ Ngai ũtũkenetie. Ũyũ nĩwe mũthuri warĩ naĩ. Ũyũ nĩwe mũtumia warĩ ni. Rĩu rĩ, thaa ici rĩ, matukũ-inĩ maya tũrathiĩ namo rĩ. Yes. Kwĩna season ĩkoretwo kuo no nyende kũigua comment yaku rĩu kanitha andũ kanitha ikerwo ũguo. What is your take ũkerwo kanitha? One, nĩ ũraigua ndeto icio? Nĩ ndiciguĩte. Na nĩ ndeto very very serious. Tondũ o mũndũ ena ma yake. Right? No nĩ kũrĩ ma ya Ngai. Ma ya Ngai nĩ atĩrĩrĩ, kanitha rĩ nĩ kũrĩ Ngai. Hena mũini ũraigire atĩrĩrĩ, kanitha gũtirĩ Ngai, na nĩho ngwenda twarĩrie atĩ kanitha gũtirĩ Ngai. Nĩrekire wega nĩ kwaria na version yake. No nĩ abati oria atĩrĩrĩ, we oĩ Ngai nĩkĩ? Nĩgetha akurure kanitha gũtirĩ Ngai rĩ, amwethete na version ĩrĩkũ? Riba Saida riba buna. Atĩ nĩ thiomi ihũthagwo tũkĩhĩngĩcwo. Nĩ sawa, we muonere wake. Okay. Nĩwanyita? Okay. We muonere wake na tũtingĩmũbinga. But this is the true fact. Kanitha nĩ kũrĩ Ngai. Ona ĩngĩgarũranio ona ĩngĩgarũranio atĩa, ona tungatĩria mo mangĩenda kwaria nĩgetha matikahũrwo nĩ public. The fact is, kanitha rĩ nĩ kũrĩ Ngai. Let me tell you today, God is omnipresent. No he harĩa acemanagia na andũ ake. Ngũgĩ nĩ ũthiaga kũndũ kũingĩ mũno, no gwĩ kũrĩa wĩkagĩra show. God is a God of principles. Na ndagacenjia. God is a God of principles. Hena rwĩmbo rwa Gĩkũriũ tũindaga tũkuga atĩ Ngai ũrĩa warĩ kuo no we wĩ kuo. Mũinaga atĩa? Ngai ũrĩa warĩ kuo no we wĩ kuo. Ngai ũrĩa warĩ kuo no we wĩ kuo. Kanitha-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo. Nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩendeire. Nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira. Gũkũria nĩ ũngĩrira aca ndingĩrira. Tondũ nĩ niĩ ndetwarire ndĩendeire. If you are talking about Bible, mũndũ wa mbere wathondekire icemanio rĩake na Ngai nĩ Abraham. Ngai akĩmumĩrĩra in Genesis chapter number 12 and verses number 7. Akĩmwĩra bũrũri ũyũ nĩguo ngahe mbeũ yaku. Bandĩko moigaga atĩrĩrĩ, Ibrahimu agĩakĩra Ngai kĩgongona, agĩakĩra Jehova kĩgongona, agĩaka kĩgongona kĩa Ngai ũcio wamumĩrĩire. Ibrahimu nĩwe wakire icemanio rĩake na Ngai.
koguo icemanio rĩa Ngai nĩ harĩa hinya ũhoti wa Ngai ũikaraga ndũngĩkĩnjĩra kanitha gũtirĩ Ngai na Ngai nĩwe wera Suleiman atĩrĩrĩ thiĩ ũnjakĩre gĩtũngano gĩakwa harĩa niĩ ndĩrĩũkaga gatũngana na andũ akwa na he andũ marĩkũ megete thĩ nĩ ya Jehova nĩ rĩrĩa ciothe ciũrĩte kuo na noyo no he harĩa acemanagia na andũ ake okay do you can understand thĩ ĩno nĩ ya Ngai gũkũ guothe nĩ kwa Ngai no he harĩa acemanagĩria naki however much we can debate about that is the true fact kanithari nĩ kũrĩ Ngai no nĩ kũrĩ kanitha imwe itakoragwo na Ngai tondũ nake mwaria wa kwaria ũguo rĩ ti Ngai ũmũtihĩtie atihĩtie nĩ athĩnjĩri na atungatĩri do you can understand ucio ũraria ũguo rĩ arĩ na ruo rwake na no wega kũmũ understand no wega kũmũ understand atĩ kwĩ hĩndĩ ahĩngĩcio nĩ atungatĩri anagererio ruo are you understanding agererio ruo rĩ nĩkĩo tũgũka ithuĩ twĩre andũ atĩrĩrĩ no God in your personal level no God at a personal level tondũ wamenya Ngai at a personal level wa mbere ndũkahĩngĩcio nginya nĩ mũtungatĩri wow that is another powerful thing wĩmenyere Ngai wĩmenyere Ngai ona ũgĩũka kanitha-inĩ rĩ thiĩ na Ngai thiĩ ũkĩmenyaga Ngai ũyũ do you know most believers matikuaga kĩrĩkanĩro magĩthiĩ kanitha do you know that nĩkĩ tondũ moĩ Ngai wa ũrĩa ũyũ arauga koguo no ũrĩa angĩtua kũmahĩngĩca let me tell you pastors are prone ona okũra tondũ ũrĩa maragĩtongoria rĩ matiũĩ tũgĩkorwo ndũĩ watho rĩ ũrĩ ohagwo oro ũguo kwenda tũngĩkĩarĩrĩria watho rĩu tuge watho nĩ kĩrĩ o tũrĩa na nĩma let me tell you tondũ ũĩ Ngai rĩ nĩ ũkũmanipulate nona mbara ĩno yothe ĩkũhotanwo na andũ kũmenya Ngai at their personal level tondũ wamenya Ngai at a personal level Ngai arĩ kũhe roho wake mũtheru na nĩ gũkũhe kĩndũ gĩtagwo discerning spirit akũhe discerning spirit apostle imu akĩhunjia harĩa nĩ ũkũmenya na rĩu gaka nĩ kakara ĩno ici nĩ ndũgũgio mũthuri nĩ ambia ndũgũgio mũthuri nĩ ora nĩ amekwenda kabisa ndiĩ kana wanyita should I tell you today gũtirĩ mũtungatĩri ũrutaga mũndũ mbeca kĩa hinya aca mũndũ nĩ kũrwo eragwo akaiguithĩka ngoro-inĩ yake tondũ mũtungatĩri ũkĩmenyete kĩrĩa kĩ mũhuko ona nĩ akũmenyete ona nĩ amenye ta rĩu nĩ ndĩramenya wĩna mbia aca nĩ ndina mbia ndũkangwete ndĩna mbia aca wĩna cio wĩna cio mbeca wĩna cio no nĩ ingĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ ta rĩu we nĩ ũramenya thaa ici nĩ batarĩtio nĩ mabati ma kanitha na nĩ 300 ngwĩre sikia uva konta lia nderwo 300 urute wago guo ngĩkwĩra nĩ ũgũrũkaga nĩkĩ tondũ nĩ ndĩramenya Ngai na njĩra tondũ nĩramenya atĩrĩrĩ nĩgetha Ngai akũhotithie gwĩka ũndũ wa mbere ambaga gũkwendithia we mwenyewe agakũhe mũrigo ũcio are you understanding so nĩ ũkatũra ugĩte kanitha gũtirĩ Ngai tondũ we woĩ Ngai nĩ mũtungatĩri Ngai ti pastor mũthuri mũthuri thai Ngai ti pastor aca so ũngĩkorwo we ũrĩonaga Ngai na mũtungatĩri rĩ mũtungatĩri nĩ mũndũ tawe kĩrĩa mũtigithũkanĩte nake rĩ Ngai nĩ amũhete kĩrĩkanĩro gĩa gũtungatĩra maroho ma andũ that is the only difference so first know God at your personal level niĩ nyumĩte ndini-inĩ ya Gĩkũrinũ na kũgĩkorwo kũrĩ na andũ matetwo nĩ ndini nĩ Akũrinũ 90% ona aya marateta gũkũ aya kũngĩkorwo manahĩngĩcwo nĩ anabii either mũnabii ũcio arĩ Mũkũrinũ kana ekĩrĩte gĩtambaya gĩtune kana kĩerũ tondũ kwĩna andũ ona methagĩra itambaya ona ti Akũrinũ kũrĩ ngoma ngui cia andũ gũkũ ũguo cimenyaga andũ metigĩrĩte Akũrinũ wakwende nĩ mathiĩ na kũu na andũ acio nĩo matũmĩte Ngai ũkorwo ũkĩmenererio tondũ tene kwaikaire atĩrĩrĩ wenda mũndũ mũthiomi ta we nĩ ũkona ta ona githĩ ndũkoingĩre TikTok mũndũ wothe ugaga sikia rinia no nginya kũmũkora na itambaya mĩthemba mĩigana ona niĩ ndĩrera andũ atĩrĩrĩ na nĩngũtũra njĩrĩte andũ atĩrĩrĩ no God at your personal level ũcio arauga kanitha gũtirĩ Ngai rĩ tite cia mũhĩtĩirie nĩ andũ ona ti pulpit yahĩtĩtie nĩ mũtungatĩri kanitha rĩ nĩkuo ũhoti wa Ngai ũkoragwo
ndä kå hinya wa Ngai nä ho Ngai acemanagiria na andå ake. God is omnipresent. No harä where divinity meets with humanity, it is at a sacred place. Na nĩkĩo kanitha ciakagwo ciarĩkia gwakwo rĩ igekĩrwo igongona rĩa kũhingũrwo. Makanitha ma ndini makahũthĩra maĩ, makahũthĩra maguta, makahũthĩra ũbumba. Na hena mũtĩ maturumaga naguo. Na hena mũtĩ maturumaga naguo wa kuonania authority. Makaguta ũrĩa waguthire eci. Makamuguta ta ũrĩa ndaguthire mũtungatĩri eci. Nĩgetha hinya wa Ngai wĩingĩre thĩinĩ wa. I will tell you today, gũkũ thĩ Ngai ndakahũthĩra araika. Na rĩrĩa aticĩte kũhũthĩra araika mokire magĩkoma na ciana cia andũ. Na nĩ marutire wĩra mwaganu mũno. Marutire wĩra mwaganu mũno. Gũkũ thĩ Ngai ahũthagĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame. No makoragwo mahetwo kĩrĩkanĩro nĩ Ngai gĩa gwĩka ũndũ ũrĩkũ. Gĩa gwĩka ũndũ ũcio. So nĩ tũtigithũkanie kanitha na ũrĩa we wekirwo nĩ mũtungatĩri. Separate the two. Separate the two. Number 2, wahĩtĩirio nĩ mũtungatĩri ũmwe. Ti othe. Ti othe. Na nĩkĩo wonaga rĩmwe tũkĩhĩtania na andũ aya mahũraga ndini na mahũraga ahunjia. Ndikana wanyita tondu mundu ni akona personal history ni ndahingĩcio ni mũtungatĩri gĩkoma naniĩ koguo tungatĩri othe ni ngoma. No. Hena mũtumiri turarĩ haranjĩra atĩ hĩndĩ atĩ nĩ akoragwo akĩendia kĩmwĩrĩ agĩthiĩ kũhorwo nĩ mũkũrinũ amũbebetire amũtindĩkire amwanũrire akiugaga mbura nĩ mũkũrinũ na ndangũrĩrĩria hĩndĩ ĩngĩ akũrinũ nĩ mendete ndeto ĩno. Atĩ arĩirwo gakonia hau ũguo apepetirwo ta kĩrĩa ta irebe rĩa kũrira hũngũ. Koguo mũndũ ũcio rĩ ona Apostle Ibu gũkũ rĩ ekuoya reflection. Ariga yũ nĩ mũkora. Let me tell you, give a benefit of doubt. You cannot understand. Ona we tondu harĩ mũmaraya rĩ tũgũkĩona tumia othe tone nĩ maraya. No ti niĩ. Saluti ũcio tũra. Kĩrĩa gĩatũma njuge ũrĩ tondũ nĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ kũu kũngĩ nja nĩkuo magũi barĩ ahũri baraya na iguoya othe magate yothe ya itũũra. Niĩ ngwenda gũguoyera mũthenya wa ũmũthĩ andũ mamenye Ngai at their personal level. That is our message today. That is our message today. Wĩmenyere Ngai. Wĩmenyere Ngai. Wamenya Ngai nĩ gũkũhe kĩheo gĩtagwo kĩa Roho Mũtheru. Roho Mũtheru aingĩra thĩinĩ waku nĩ ũkũhota kũgĩa na discernment. Mũndũ angĩmenya Ngai atĩa? Wa mbere mũndũ angĩmenya Ngai amũkuhĩrĩria kanitha-inĩ o kũu nona nginya ya malaria angĩkorwo kĩronda gĩaku wekĩrirwo kanitha-inĩ gĩkahonera kanitha-inĩ. Let me tell you today, nĩgetha mũtumia a move on a heartbreakĩtwo nĩ mũrũme abataraga kwenda mũndũrũme ũngĩ nĩgetha thĩna ũcio thire. So I am telling these people here, mwahĩtĩrio nĩ atungatĩri nĩkĩo mũgaga kanitha gũtirĩ Ngai mũkahonera o kanitha-inĩ gũkambindwo mũthĩnjĩri wĩna roho wa Ngai oke akũigĩrĩre moko akũhoere. Ikaraka rĩa kanitha rĩtingĩrutwo nĩ magongona ma ngomi. Do you understand? We have to separate the two. We have to separate the two. Na megũtũra mororĩte, megũtũra mahana andũ agũrũki, megũtũra mena roho wa bitterness tondũ maikirio na gĩtũhũhũ. Maikirio na gĩtũhũ gĩa kĩroho. Maikirio na gĩtũhũ gĩ kanitha-inĩ. Na nĩ ngwĩra andũ haha mũndũ wothe wanahĩtania na mũtungatĩri ndũkahonera kũndũ kũngĩ. Tiga o kwĩ mũtungatĩri. Tiga o kwĩ mũtungatĩri wĩna roho wa Ngai agũthambie akũhonie ngoro na ũhone na hau nĩho ihonero rĩaku rĩgakorwo ho. Beautiful. Ngwendete ũtuĩke oro ũguo. Nĩ twagĩka. Na tũmere ũguo Apostle Ibu ariga very good conversation. Tũkorwo tũkĩra andũ haha. Wĩmenyere Ngai at a personal level. Na gũtirĩ mũndũ gũka gũkwehereria njĩra ĩrĩa yo. Ona gwate ona marĩ kũmenya gũtimenyerie mwana njĩra ĩrĩa yo na arĩyo na ndakaima nginya akora. Na ndakaima nginya akora. Akristiano nĩ ihinda ritũ rĩa gũkĩra. Tutige o gũthikagĩria mũtungati. Nĩkĩo na tũthome kiugo kĩa Ngai kĩingĩre thĩinĩ witũ. Nĩgetha no harĩa mũtungatĩri ahetwo mandate ya gũtongoria harĩa. Ngeithia. No harĩa ahetwo mandate. No harĩa tu ahetwo mandate. Ona we nĩ ũbatiĩ kũingata ngoma na we mũcirikani. Exactly. Ikinyete hau rĩ wĩka atĩa? You can do it. But why you not doing it? One, you are not a prayerful person. We ndũhoyaga. We ũĩ atĩrĩrĩ
Niona ona Biblia ndakwira andu ingi matithomaga ona matithiaga nacio kanitha-ini betikite ni thikũ ici kanitha ni ciatukire ni technology ya iguru weka hapo kwa screen weka hapo somewa wewe unaenda andu ingi moe kanitha ni guthina kuruta no have a personal relationship with God hena karaini kangi ungijitikiria no twariririe karaini gakiri kariri gako demonize undu wothe urekwo kanitha-ini tariu ndakuona na ruthario ukaiga ati hoya Maria hoyaga Maria ati ni muhiarano njikirite haha ni muhiarano wikirite ndakuona tariu aria mekujana na bete makuga bete eno ona ngirora uria hihinyitwo ni eno thari eno tha gukira andu manjirie ni hoyaga ngoma nayo just because ndambe hihinya uguo ri ni njikirite profile picture ya bica yakwa this is just but a smartwatch ungikira atia ine ciarie cirora ikireke kimuriki ndagera kia gurekara itiraria mwendo uyu itiraria ciaku cina urito ciaku cina ukigitaru ciaku ni ciaga ukito gumu ni ikurite na ikameria hia ni kamera hia ni irangathia Are you trying to understand? Because akapointi kana niri muthinjiri onekana that eyo kugite ri riu eyo ina hinya yumite iria-ini Danyita. I will tell these people Titus 1:15 no hote guthoma ini ndugithome Titus 1:15 ndehera kana hinya ona tiga ndi nayo we nayo gikuyu kiria kio riu kiria karinga kiria kio thoma Titus 1:15 jariri ndaigwa waigwa ndora ri nyukunjira ni ngukwirira ro haha Titus New Testament Tito New Testament ni guguteithia tu ya marika ruka Titus Titus 1:15 igatiriri indo ciothe ni theru kuri aya reke ndeherwo ire yakwa ni nguguteithia nginya riria tugakinya bururi wa matu-ini itagwo Original Kikuyu Bible reke hinga indo tondu kia ruhio igatuika njeru kureria riu ri ire original ri uketha ire yandikitwo Original Kikuyu Bible ni ngukuonia tuma haha nigetha nguthomere atiriri haria ngai ici ciothe ri ciroka Tito imwe kahari First Titus no Titus chapter number 15 and verses number 15 number 15 kerikiririe number 15 handikitwo atiriri na ni ngwenda we uthome nigetha gutigatuike ni nie maundu mothe ni matheru kuri andu aria me meciria matheru maundu mothe ni matheru kuri andu aria me meciria matheru andu aria me meciria matheru ngwenda kuririria atiriri maundu mothe ni matheru na kuri andu aria me meciria matheru indi ni kuri andu aria meciragia indi ni kuri andu indi kuri gutire indi kuri andu aria a meciria mathuku na matetikitie ri gutire undu ona umwe mutheru no riri ngoro ciao ona thamiri ciao no thuku o cieri ngoro ciao ona meciria na thamiri ciao no thuku cie cieri so if you have pure and clean heart maundu mothe ni megukorwo mari matheru hari we mundu attractaga kiria we ari mundu attractaga tore ithuĩ gũkũ tijanjaga we are very free tutumanaga we embrace everybody twĩtĩkanĩire o mũndũ ndawikire ceci ciake that is us ndikarwanyita so ndiũkona ndahũthĩra thimũ no we tondũ meciria maku nĩ mathũkire koguo we ona ngĩhũthĩra thimũ kuo ĩyo ngoma rĩu ĩyo nĩyo saitani rĩu saitani biramkia maũndũ mothe nĩ matheru kuri andu aria mena meciria matheru indi ni kuri andu meciria mao ni mathukire meciria mao ni mathukire na thamiri ciao ni ciathukire koguo monaga maundu mothe
memoru kinyia hau uguo ndakinyia riu ri no muraka kanitha ithuĩ no tũraka kanitha nukwenda turugame nawe njĩtĩkĩria tu thirita rĩrĩ ndũkanjũrie rĩngĩ ũrũgame riu ni no ona kwarĩria arĩa ndungatĩri ci twĩroragira no akĩrĩ guo rĩu ũreka riu ni mũtungatĩri no araka kũrĩa kanitha-inĩ exactly na o tũrĩa mũĩ nĩ kĩgongona kĩa mwathano kĩrathiĩ na mbere gũkorwo gĩkĩrũgamio na nĩ akoretwo agĩtũhoya mabati tafadhali ĩkorwo hau ũguo no hote gũkorwo kĩrũgama nake na ibati rĩmwe na ibati merĩ no wega njuge thaa ici rĩ tũkinyĩtie mabati 50 so tũtigĩtie maigana tũtigĩtie mabati gana rĩmwe ibati gana rĩmwe yes that's around 200,000 so namba yaku ya thimũ nĩ rĩkũ namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo 0713 111 062 0713 111 062 marĩtwa ma M-Pesa mokaga Ibrahim Karanja Mwimenyi. Thank you. Maundu mothe nĩ matheru. Kũrĩ andũ arĩa mena maundu matheru. Amen. Na no kwĩ andũ me meciria mathũku. Tũhoere. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria rĩtwa rĩaku ngatho nĩ tondũ kwĩ hĩndĩ Ngai wa matu-inĩ twarĩ haha na nĩ twakũhoire ũgetĩkĩria tũkorwo twĩna igongona rĩega na tũgĩkũhoya mũthamaki ũgatũrũgamĩria mbura na ũguo nĩguo wekire rĩtwa rĩaku rĩrogocwo thengio nĩ tondũ wa igongona ritũ rĩratũmire rĩthakare rĩratũmire andũ moke nĩronia ngoro ya Ngũgĩ wendo na ati ndũrĩ warĩkia nake ũndũ tũgũkũhoya Mwathani ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ rathima eroreri aitũ andũ arĩa othe maracapotire Ngũgĩ wa Karanja ũrĩ wĩtĩkĩra kũmarathima nake Mwathani meciria marĩa enamo ma the Morio family wĩtĩkĩre makinyanĩre tũrathime ithuothe kambuni iria ciothe itũsapotaga kambuni iria ciothe Ngai wa matu-inĩ ituĩkĩte amwe aitũ ũromarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo andũ othe matwendete andũ othe matũsapotaga Mwathani ũromarathima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo na Ngũgĩ wa Karanja kiuga araheirwo nĩ andũ kĩro mũtikĩra kĩrathimo harĩa ngĩciria kũigithia reke hakaumia ũthamaki-inĩ wa Ngai roho na Jesũ Mwathani witũ twahoya ona twacokia ngatho amen thank you very much asante sana tugacokia ngatho thank you very much tugacokia ngatho cia mwanya mũno twĩna CEO wa Mavahui Safaris kuhana atia utirĩ na uru no mũrathiĩ oro wega no tũrathiĩ wega rĩu rĩ kĩrĩa gĩtũma ngwĩta haha tũkoretwo tũkĩra andũ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩcera kũndũ kũbuku tene especially kahinda-inĩ gaka ga Christmas hihi mũramabangĩra ta Mavahui Safaris ta rĩu ithuĩ nĩ tũrabangĩra andũ thabarĩ cia nanja yani nja ya bũrũri kũndũ ta Malaysia Bali Singapore you know Zanzibar kũrĩa Cape Town na bado gũkũ Kenya nĩ tũramatwara kũndũ ta you know Mombasa Diani Masai Mara Nanyuki you know all those places ũngira customers ya Mavahui atia kĩrĩa ingĩenda ndĩmere nĩ rĩrĩ angĩkorwo nĩ ũrabanga gũtwara family yaku kana aciari aku kana ciana kana mũrata you know mwanjie kũbuku tene mutigateng'ere rĩrĩa gũtukire so thank you ũguo tũrakwĩra ũguo tũkwĩra ũkĩte confirm atĩ thiĩ na mbere na kũbuku tondũ wathi na mbere ũkorwo kĩbuku tene noguo wĩna advantage ya gũkorwo ũgĩka maũndũ macio mothe hũra thimũ 0718 na maũndũ maku mothe nĩ magĩcotetwo na njĩra njega thank you very much for coming asante sana